days ago, this time is a time. Ruo rwa kũrwo nĩ mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩ ruo rũkirĩte mũciĩ-inĩ kwa Lucy Gĩthua. Andũ a bamĩrĩ na arata mokĩte gũcakaya nake thutha wa mwana wake gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ marĩ na nduthi mwena wa Ridgeways arĩa mamũthecangire na kahiũ na magĩthara na indo iria arĩ nacio. Nĩ andũ marageria kũmũtunya thimũ na kompyuta yake, arega nayo kana ageria kuonania ta ararũa nao, athecwo kahiũ ngoro na ndanakinya thibitarĩ. Rĩu nĩguo twakĩrirwo atĩ harĩ mũtumia wamuonire hau na akĩona bikibiki, no ndanyitire namba cia bikibiki ĩyo. My niece's husband is the one that broke the news to him, the news to me, and then he told me that Keegan has had an issue, very softly, and he was walking, and he was attacked and taken to AR. Rũgano rwa mũtũrĩre wa Keegan rũtinĩirio gatagatĩ tondũ ararorete kũhumbwo thũmbĩ ya gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ya Strathmore mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na rũracora mbica ya ũcamba ũrĩa ekinaĩ aya menaguo magĩtharĩkĩra aikari a mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie rĩmwe nginya mũthenya barigici. Rio rĩu rĩ, makĩheo thimũ ya mwanake ũyũ na makĩmĩhũra. Mamĩhũra, ũcio ũmwe mũkora nĩ oire akĩũria thirikari, okay, nĩ ithuĩ ũgwĩka atĩa? Amũririe mũtadu ĩ mũgũgĩka atĩa? Rĩu ũhoro ũcio ndwakĩthire na mbere kuma hau, no ũrĩa tũngiuga atĩ ũrĩa tũĩ hinya wa thirikari ũrĩ rĩ, mangĩenda kũnyita ũndũ na hinya marũmĩrĩre rĩ, gũtirĩ ũndũ matangĩnyita. Koguo mangĩrũmĩrĩra ta rĩu namba ĩyo ya thimũ ĩyo harĩa ĩrĩ, tondũ nĩ ikĩrĩ namba cihotaga kũrũmĩrĩra nacio rĩ, ngwĩciria no manyite andũ acio. Anybody there knows, has any clues, anything, please go to the police station, CID, say you know some people somewhere who do these kind of things and try and get. So we are feeling that at the end of the day, it's a religious thing, it's everybody. So anybody who has any tip, please come forward. If you're not going to help Keegans, you're going to help another person. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, andũ angĩ erĩ moragĩtwo na njĩra ta ĩno nĩ ekinaĩ arĩa maracoka gwĩthara na nduthi. Tarĩki 27 mweri mũhĩtũku, Arnold Misati ahũrirwo rithathi barabara-inĩ ya Waiyaki nĩ andũ macokire gwĩthara na nduthi, na mũthenya ũmwe thutha ũcio mũndũ ũngĩ akĩhũrĩrwo rithathi mwena wa Donholm nĩ ekinaĩ na magĩthara na njĩra o ta ĩno. Wanakuja na pikipiki, hata mwenye anatembea wanakuja na pikipiki chwa, wanakupokonya chenye uko nacho na wanaenda. Sasa hiyo ndio sasa wamepata mtindo wa pikipiki. Sasa waizi wanatembea na mapikipiki. Na tunashindwa hizi mapikipiki ni mapikipiki yenye yanajulikana kwa serikali ama ni mapikipiki hii ya ukora. Sababu hii uchungu, sisi wamama ndio hata ndio tunasikia uchungu sana, sisi wamama ndio tunaumwa. Mtoto wetu kijana amepotea, amelala, tunamzika Friday. Tunamzika Friday, bili ni kubwa, hakuna pesa yenye serikali atakuwa ataleta hapa ati anatusaidia. Ũici ũrĩa ũingĩhĩte gũkũ Nairobi nĩ wa andũ kũguthwo indo ciao na angĩ gũtunywo kĩrĩa menakĩo kĩa hinya nĩ andũ maracoka gwĩthara na nduthi, ũndũ ũrĩa ũtongoria wa Nairobi ugĩte atĩ nĩ wambĩrĩirie kũũgereka na itanya rĩa kũũhukia. Sio wafanyikazi ama sio wahudumu wa bodaboda wale wa kawaida tunaojua, sio wale tunaolenga, mbali tunalenga wale tunaona ambao ndio wanaweza kuwa wanahusika na hizo visa za utovu wa usalama. Na ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanafanya uhalifu na hasa wakitumia pikipiki kwamba hatutakoma, hatutachoka na tutawaendea mahali popote walipo. Komanda wa borithi gũkũ Nairobi ongereire atĩ birigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ aikari a mũciĩ mũnene mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matekũguoyohio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ĩrambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku na ndĩgũtigithio nginya ekinaĩ othe maikio thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.